kawa he ana todo bo traye woga otinakinie biju joke ogiwati guo na de wega muthenya wo muthe turege ikaro geke mudu akaririkana kuria umete ne todo twekoraga ne twakinyire tukariganirwa ne kuria kwaimete kana tiguo neguo kana tiguo ne muthenya wo muthe mbere ya jaretie ndenda kurehe ngeithi cia mudu wetagwo Rigiji ne mwe Rigiji mnamjua Rigiji ne muraigwa Rigiji o tukiaria muthenya wo muthe uma miru wa uma naku ne ajira dagia hota guka to ne arathie kumagaria muthamaki muthamaki ne arathie China muthenya wo muthe na ne we aramumagaria na ne we aramumagaria ate kaya rajereirie e ni rajereirie ya ate ate ya ona gethie githe ndagucoka tukore ojo ari undu kana tiguo riu muheshimu ari gaithia njira ndi wa mbere ndi mugeithie ni mwamukira ngeithi ciake undu wa keri ajira ndi mwe hoe thi njo tondu riu ndahota gugiuka ni mwetikira ya gatatu andu makuri karwimbo na njira karwimbo ni muratawe na ni matwaranite karugendo na kuhitukira MCA ugwitwo Ema na aria angi maramwitite na ni aremwo ni gukinya muthenya wa umuthi ni agu coordinate na ni agurehera karwimbo ciringi ngiri magana matano cia kumutindika hari wira uyu nie na ndi na maundu maingi maria twenda kuga no u ithue riria turi giikaro giki mundu ndakaneciirie ithue tutiria village turia ki na mundu ndakaneciirie atuona uguo ithue kuhenio ria mbere nitwetikirire no ria keri maheni manyu mutingituhenia au turi amwe ungihenia ria mbere ni urimu wakwa kana tiguo no kuhenia ria keri gutire kindu ta ki riu ithue tukwenda kwira karwimbo uthie na mbere na gutetera ruriri na muthenya wa umuthi ndigaikaro giki ni wega andu maririkanage giki nikio kihumo gia Central Province na kirima kiambiriirie guku githe mutirakiona haria na koguo turi guku riria turaria gukamenyekaga ni kirima kiraria mundu ugwitwo karwimbo tukwenda gukwendera mahinda mega na turecognize andu ta Churchill acio magutethereirie na aria angi tukwendere mahinda mega na giki kiwanja ngwiciria ndurarihio tondu guku ni mucie na tutingikurihia tondu guku ni mucie na tondu uri mwana wa guku na ni utuhete gitio ugacokia uhoro uyu wa ngerenwa yaku guku ni turakena muno ni uguo ngirikie na kuga uu andu aitu tuikare turi kindu kimwe turi ruriri ruri rumwe ruraria ruri kindu kimwe na ni karwimbo ni uyu ni undu wa uria twathomithagia nawe tene ndakurehera ciringi ngiri igana rimwe. Thank you very much.